Ritana nirirutitwo kuri mbeũ njithi gukorwo makiyaria kuona ciiko cia kwiruta muoyo cironeka gukorwo cikiongerereka guku bururi-ini. Giko kia ica ikuhĩ gĩkĩhanĩka ciumia igĩrĩ hĩtũku itũũra-inĩ rĩa Thũngũma. Father Joseph Gitonga akĩũria mbeũ njithi gwĩtĩkĩra kwĩingĩria harĩ ũtungata wa mũingĩ nĩguo kũgirĩrĩria meciria maingĩ. Mwaka mũhĩtũku gwakoretwo na ciiko cia ciana cia thekondarĩ kwĩgera ngero ici cia kwĩruta muoyo, ciana 4 mathukuru-inĩ matiganĩte makĩruta muoyo na erĩ gũtiga marũa ma itũmi cia ciiko ici. Andũ ethĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru na kũmekĩra hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na kũmera atĩ thengia maruo ma ũtũũro marĩa mangĩkorwo mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, umane atĩ hĩndĩ ciothe ũtũũro nĩ ũhotekekaga nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, nĩ ũndũ wa hinya wa gwĩtĩkia na mũtugo mwega. Rĩrĩa rĩothe mũndũ aragucĩrĩrio nĩ gwĩka ũndũ mwega, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũhota. Father Joseph Gitonga akĩhinyĩrĩria atĩ ona thengia wa kwĩingĩrania na ũtungata wa mũingĩ, mbeũ njithi nĩ morĩtio kũgĩa na mwĩhoko na ũtũũro na thengia wa gũkorwo kũrĩ na moritũ maingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa mwarimũ mũnene wa thukuru wa Mũkũrũ-inĩ Technical nĩ orĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra ciana ciao kuona nĩ maũndũ maingĩ mbeũ njithi mageragĩra. Marĩria na kũma-encourage mũno me involve na maũndũ ta kothi cia moko, ũguo me keep busy tondũ ciana nyingĩ iria twĩna cio mbeũ njithi nĩ marakorwo they have absent parents arĩa mataramathikĩrĩria, matararora needs ciao, aingĩ makeingĩria drugs-inĩ na kĩ. No rĩu maingĩra arĩa manyitĩte D na C minus makeona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ hopeless. No twama encourage maingĩre the TVET institutions na mathoma kothi ciao nĩ marahota kwĩyethera mbia ciao na koguo mũndũ agakorwo atarĩ na thĩna o wothe na agakorwo atarĩ na stress. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.